Marita maku wetagwo atia? Wetagwo Patrick Mugomuhia. Patrick Mugomuhia. Na guku ni gatundu. Guku ni gatundu South. Gatundu South. Gatundu South guku ndirona kwina marigu maingi muno. Ari ko yaba nyihita mari maingi. Mari maingi. Na we muthuri we rutagira wira wake. E ni ndutaira na moko bako. Kogwo no wende uteithio wikirwo cuma. Okay. Akuringire akigwa? Ya kigwa. Mhm. Atugutia turia. Muriere. Ni na guthuri kwa na moko. Tu ari ko si wa keri. Ni gwa ruga. Aje gwa na duza. Amuri akuringire na thutha. Na thutha ndi ndigwa da guthuri bwe. Na thutha ndi na thutha. Koguo we ungienda uteithio gwikira kuguru cuma. Yesu kuguru cuma na guoko. Na guoko. Ina ndirona kuguru guku kinya ni ihindire ni riumite nja. Ndirona ona kini kio ndirona ni gukuhi kwanja. Ni gukuhi. Ni gukuhi. Ni gukuhi. Na guoko. Na guoko. Na wikarite ihinda rigana atia? Utegwikirwo wikarite ihinda rigana atia? Kuma ria waguthirwo. Na nduri wekirwo cuma. Makwirite wambe ahone kana? Majete atiriri ya behone dahona ri ndona bia makaje kesu magagwikire cuma kogwo cuma ciothe magwirite sire fatara besa sigana habia habia tukinori na wajira cuma mwe ni ngiri na ite ye mwe ni ngiri na ite ehe no ra fatara cuma sigana cuma ithatu icio ni ngiri magana meri ma 70 nigetha ukoro wi na cuma ngikiro cuma so icio ni ngiri magana meri ma 70 nigetha ukoro wi na cuma na cuma ya wo cuma ni ungiendeithia ri e na Jesus Christ gugume uhoro waku Etimoru. Jitagwa Ruth WA Mam. Kora githeka. Ruth WA Mam. Ii. Kantale wega. Ni twasera. Ni twasera na twasera otuko. Tondu tukwiritwa wi kliniki. Ethe ona kihorirwo ri. Ii. Ni majinja. Aya. Kai. Ni majinja. Uwo thita kliniki ko? Weka. Ruth we karibu. Ewe karibu. Eh. To feel at home. Wow. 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 Kasele kwa bia. Marako ina mego wikira na bia sigana. Ni doli yari. Waje te sume mwane na ite. Giri na ite? Kaire kilo sigana? Tamu daazi yari. Aigo yari da kaisho. Suma idato? Isi ene bia sigana? Na kogoro. Na woko woko. Woko gotire suma? Woko gotire. Woko gotire. Edoona. Kaunikire hau. Kunikire hau no gutire cuma. Gutire cuma. Kogwo nduthondeketwo. Acha nduthondeketwo. Nduthondeketwo. Tuga niho majira. Ekora cuma igiri. Na makurora thiini ri gutire na thina. Thiini gutire na thina. Ona kuguru. Gutire na thina. Ni accident wonete. Ndaguthirwo ni nduthi haha muiria ngiinuka. Egikuna. Kuguru guku ri kurabatara ki? Wokwenda cuma. Ona kuo kurenda cuma. Kwenda cuma nigetha ihindi rini. Ricoke. Ricoke na thiini. Ni riumu. Ni riumu. Na guku gwitagwo atia ni gatunduku? Guku gwitagwo gatundu karingaini. Gatundu karingaini. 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 Uvari ino ya atia tinya cacire thukuru. Na kuguru tinya na kuguru karatono. No haha ni karingaini. Koguo riu we urenda guteithio na mbeca wikire kuguru cuma. Rä u nä ndeithiäte ngä ona må ndå ngä rä ndeithia rä kå gå rwo kå gå coke no morä thiä na thena wä ra wakwa no ngene
Na ndiroria atiriri guku wikaraga we wiki Asa mutumia dina okela Oko go mwikaraga guku guku nikuo kwanyu Kai Na gutire thitima Asa Kai Jesus Christ Tamurikira haria Tamurikira kuria Gai ena mutumia Jesus Okay, guys. Guys, we need to support this. Eno ni maithikiria ile atwarithagi. Mm, ile ru akiguthwa. Akiguthwa no ru thaisi ni ndangihota gutwarithia. Oi guys, ndenda tuteithie muthuri ukumwikirithia kuguru cuma. Ungirora haha, riri ni irima na ino niyo nyumba iria makomaga. Riri ni irima, iyo ni bedroom. Oi mathina ni umagwo ngai. Ngai, Jesu mwega woye. Nie madenda tuteithie muthuri uyu muthe ndi gukuga tundu na jitirwo ni mundu na mena thina fio na ngai no egututeithia tuhote kumuteithia. Arabatara ngiri magana meri ma 70. Maite nigetha hote gũteithia